Nyamira mbuya more. Hebu tusalimiane tafadhali, tusalimiane, tusalimiane. Mutongoria wa bũrũri ũrĩa arĩ owe mũnene wa mbũtũ cia bũrũri nĩoigire nĩ gĩconoko kĩnene kuona Raila ũrĩa watũmĩkĩire bũrũri ũyũ ta Prime Minister agĩthararia rĩtwa rĩa mbũtũ cia bũrũri ũyũ na kũingĩria ũteti wĩra-inĩ wao. Now they are telling us the security services are interfering with the elections. I want to say shame on you, Mr. Odinga. Shame on you, a former senior politician in this country, that you can use our security services that are committed to serving and protecting our borders and our people, and you want to drag them into your petty politics. I say once again, shame on you. I say once again, shame on you. Mũtongoria wa bũrũri ũrĩa uma hamwe na mũnini wake William Ruto na ũrĩa wonekanire arĩ na marũrũ maingĩ nĩ ũndũ wa mĩario ya Raila oigire nĩeharĩrĩirie kũgitĩra rĩtwa rĩega rĩa mbũtũ cia Kenya. Hatuwezi tukubali watu wakuje wachafue jina safi ambaye inatambulikana dunia mzima ya maaskari wetu ambao wanajulikana kwa ushujaa wao, ambao wanajulikana kwa disiplini yao. Ukuje useme ati wamekuja kuingizwa katika siasa za pesa nane. Tafuta kitu ingine ya kusema. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩamenereirie Raila akiuga gũtirĩ mĩario yake ĩkũgiria mbũtũ cia bũrũri cikagitĩra gĩthurano kĩnene gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ guothe bũrũri-inĩ. Wameanza kuleta matatizo ya mambo ya usalama, ati wameenda kotini ati askari wasikuweko siku ya kupiga kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, mnataka askari waweke usalama siku ya kupiga kura ama hamtaki? Na tushamwambia Mheshimiwa former Prime Minister anashindana na Uhuru Kenyatta, awachane na Matiang'i. Ama ni ama namna gani? Umuthi Raila nĩegũcokerete mĩario yake atĩ thirikari ĩrĩ na njama ya kũhũthĩra mbũtũ cia bũrũri kũiya gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.